Ũrĩmi wa waru nĩ ũmwe wa ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene, ndeto ĩrĩa ĩkoragwo ĩhete ngumo nene kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩruta tani nyingĩ cia waru. Nĩ kumana na ndeto ĩno thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria kwambĩka tabarĩra itiganĩte itemi-inĩ rĩa kũguna mũrĩmi wa Nyandarua ũrĩa ũkoretwo kwa ihinda agĩkaya na njĩra nene na kũrĩa waki wa kĩganda kĩhehu gĩa kũiga waru ũnyitithĩtio thing'o na makĩria. Ũmũthĩ mũtabania wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa wonjoria na iganda Lawrence Karanja akĩgena harĩa kĩganda gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gwakwo. Karanja oigĩte gũkinyĩria gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ kĩganda gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrĩka gwakwo, ĩndĩ akĩrutĩra mũkana mwene kandarathi ũrĩa waheirwo wĩra wa kũrehe indo itiganĩte iria irabatarania nĩguo gwakwo, kuona nĩ wakoretwo agĩcũngĩrĩria gwĩkururia kwa waki wa kĩganda gĩkĩ. Kwarĩ na contract igĩrĩ, ĩmwe ya gwaka na ĩngĩ ya gwĩkĩra equipment, harĩa tuona tũcereirwo nĩ mũndũ wa equipment na nĩ twauga nĩ tũgũcoka tũcire ta thirikari tũmenye nĩ ikinya rĩrĩkũ tũkuoera contractor ũcio twaheire wĩra wa gwĩkĩra equipment ũrĩa ũtokĩte site nĩguo kũngĩhoteka tũhe mũndũ ũngĩ arĩkie wĩra ũcio. Hamwe na ũguo, Karanja aroiga kũrĩka gwa kĩganda gĩkĩ nĩ gũgũkorwo kũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari a kaunti ya Nyandarua kuona nĩ marĩhotaga kũiga waru ciao magĩeterera kwambatĩra kwa thogora wa magetha mao. Nĩ kĩrĩigaga waru na waru ciaigwo ika reduce kĩndũ kĩrĩa twĩtaga post harvest losses, atĩ thutha wa kũgetha waru tondũ nĩ iteagwo na ikora nĩ ũndũ wa kũbutha na kĩ, no cigĩtwo gũkũ kũrĩkoragwo kwĩ mbarabu-inĩ kũu itingĩhota gũthũka. Wa kerĩ nĩ gĩgũteithia tondũ nĩ tũrauga atĩ kwĩna andũ makoragwo makĩenda gũthondeka factory cia gũ process indo cia waru, no nĩ metigĩraga gũ set factories gũkũ tondũ maugaga atĩ matirĩ na supply mwaka mũgima tondũ rĩrĩa gũtarĩ na waru marĩrutaga kũ? Karanja oigĩte taũni ya Olkalau na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ magũkorwo magĩkũra na njĩra nene kuona kĩganda gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩgucĩrĩria aigithia na njĩra nene. Nĩ megũkorwo makĩona mbei njega ya waru, atĩ ona rĩrĩa kwĩna waru nyingĩ nĩ mekuona kũndũ mekũhota kwendia na igaikara, koguo mbei ya waru nayo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtuĩka controlled na ĩkorwo ĩ mbei njega. Nĩ kumana na ndeto ya thirikari kwenda kũguna mũrĩmi wa waru gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Karanja arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ mburũka cia waru arĩa makoretwo magĩkĩrũka watho wa kwaga gũthima kiro 50 cia waru. Nĩ mũĩ wega thirikari cia kaunti nĩ iracainire agreement na irauga tondũ watho nĩ ugĩte gũtirĩ waru yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩria kiro 50. Koguo mĩkora ĩyo yũrũraga gũkũ ĩtumĩrĩire ngunia igũrũ no kinya rĩu ĩrwo nayo ĩnyitwo to make sure atĩ gũtirĩ mũrĩmi ũrahinyĩrĩrio na kwendagia ngunia ya kiro 120. Standard thĩ yothe ya waru nĩ kiro 50 na arĩmi a gũkũ Nyandarua na Kenya itũ no kinya ma benefit na kũgũra na kwendia waru ciao na kiro 50. Ciatigara ndukũ ndare mwaka ũyũ ũkorwo ũgĩthira, ndeto ĩrĩa ĩratanywo gũkorwo ĩkĩarahũra ũrĩmi wa waru kaunti-inĩ ĩno na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.